Jawa cukuru uyu wa muthingi wa Mwiki uria uri itura-ini ria Githurai gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru niho aciari mekuhurite kambi mari na mwihoko ati urugamiriri wa cukuru uyu ni ukumakua tha na kuhe ciana ciao kanya ga guthomera guku makiithamia kuma macukuru maria marathomagira kumana na itumi ngurani. Mwana wakwa arathomagira private school na ndiraremererwo ni kuriha tondu wira ndafutirwo covid yaingira Korwo ndinake nyumba na ndinangi bado korwo no kuhoteke thirikari ituhe thukuru cia thirikari no twende muno tondu akorwo ni ta thukuru ino ya Mwiki gukorwo na ciana nyingi muno makiria na irathi ni nini. Cukuru uyu wa muthingi wa Mwiki uria uri na arutwo matanyiheire 3,600 ni umwe wa cukuru iria iratanywo guthie na mbere gutengererwo ni aciari magiethera ciana ciao mieke kuona cukuru nyingi cia andu kiumbe gicigo-ini giki ni irikitie kuhingwo nene makaitwa nyumba cia wonjoria riri nacio nini iria cieyumitie guthie na mbere guthomithia arutwo. Aciari amwe marauga ni ciambatitie thogora kumana na maundu maria mendekithitio kuri macukuru niguo kwigita COVID-19. Durumeni ya Inoro macukuru-ini ma kaunti ya Nyandarua cukuru-ini uyu wa ritaya uria uri Ndaragwa mwarimu agatwira arutwo mekinyitie na gicunji kia 97 hari 100 kuonania ati arutwo gicunji gia 3 maya gukorwo gatagati ka arutwo aria matanahota gucoka riri naguo mwena uyu ungi cukuru uyu wamukirite mahoya kuma kuri aciari makuriria ciana ciao kanya ga guthomera guku. Pace iria twinayo neke tuge ni njega tondu ni turakoretwo twakirwo ni NGCDF irathi 7 na nitoi kwina infrastructure nene muno tondu private school irathingire ona kuri o ciana nyingi ira apply guka retire nigetha cithie na mbere na guthoma na directive ya president. Kaunti-ini ya Kirinyaga mihango yumota iyo ya Ngai ndeithia macukuru-ini ngurani tauni-ini ya Kiruguya aciari magiethera kanya ciana ciao macukuru-ini mangi. Nitwahota kwamukira ciana makiria 100 ciana cia transfers na kuna ciari kido 400 mahurite thimu makiuria kanya. Aciari amwe ni maraigua kuthomitheria private schools ni murigo murito na magatwara public ni otherwise kwi angi namo macokete thukuru nyingi ni mbinge area. Ona arutwo magicokaga cukuru na gicunji kinene cukuru-ini wa Masikonte kaunti-ini ya Narok irathi njeru iria irakitwo mehariria-ini ma kuhingura cukuru ni ikohota guthongera arutwo aria maretherwo kanya guku. Watoto wangu walikuwa wanasomea private wote wawili, lakini nikawahamisha kutoka hiyo private njuu ilifungwa nikawaleta hapa Masikonte wasomea hapa. Njukite gwetha cukuru haha Masikonte njikaraga Narok town ndarora miena-ini ya Masikonte primary ni cukuru njega social distance ni maraiga mask ni marekira ngatamani ciana ciakwa ciuke kuo. Arutwo milioni 3 a form 4 kirathi gia 8 na grade 4 aria macokire cukuru itena ria mbere mwaka muhituku nio marahete thirikari na macukuru mbica njega yoria mehariria mabatie gukorwo mahana mbere ya arutwo othe macokererie. Mwisho arutwo othe ni marikitie kuhingurirwo mirango na makambiriria mathomo ma tamu ya keri ya mwaka tamu ire ratanywo gukorwo na mogaruruku ngurani mikira-ini ya maundu. Kiribotera Inoro TV kuma cukuru-ini wa Kibobote Kiamba guku ni kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.